Aikari a itora rĩa Torosei Kajiado ya irathĩro na Longosua Kajiado ya gatagatĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa moritũ marĩa maratũngana namo makĩhũthĩra barabara ya Bisiri gũthiĩ Torosei. Nimefanya biashara hapa kwa hii town ya Torosei kwa muda ya miaka 10 na kitu sasa. Na ile changamoto tunapitia hapa ni barabara. Barabara hapa haipitiki. Nĩ barabara ya makĩria ma kilomita 60 kuma barabara-inĩ nene ya Namanga gũka Nairobi ĩrĩa ĩnyitithanagia Bisiri na Torosei. Arĩa mahũthagĩra barabara ĩno makiuga nĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩha mwene mũgũnda nĩguo metĩkĩrio kũhetũka. Ndeto ĩno yambĩrĩirie thutha wa barabara ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũkandarathi wa thirikari gũtuĩka na barabara ĩkĩrekererio mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe. Roadblocks zinakuwa mingi na tunalipa, so zinatukosti pesa mingi. Tunahitaji kutengenezwa barabara. Ene mĩgũnda ĩno maigĩte mĩgĩko ya kũhinga barabara nĩguo mahote kũrĩhia. Arĩa marĩhagio nĩ andũ arĩa marathiĩ magũrũ, atwarithia a nduthi o hamwe na arĩa mena ngari. Mũthuri ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Meloni Olekoshopa nĩwe mwene mũgũnda ũrĩa ũrahũthĩka ta barabara, na augĩte we egũthiĩ na mbere na gwĩkĩra mũgĩko ũyũ nginya rĩrĩa thirikari ĩgathondeka barabara. Nadai pikipiki shilingi 50, gari kubwa shilingi 200 na gari ndogo shilingi 100. Nitafunga siku zote kila wiki hadi serikali itengeneze barabara yao. Ahũthĩri aya a barabara ĩno nĩ morĩtie thirikari ĩtacũkie ikinya rĩa gũthondeka barabara ĩyo, kuona atĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno nĩ ũhũthĩri wa mbeca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.